Ndagutaigo kona ria ki? Ndagutaigo kona ria bururi. Ria bururi. Ya bururi. Ugo agongoni no marute igongona ria bururi. Ni tuta tuthaithaga ngai ni undu wa bururi. Tondu maundu machoro na mariko ti mega. Acha ni ugwati munene muno. Especially ukirutwo ni mugikuyu kwa mugikuyu. Ni kirumi kinene muno. Muno ngai arakarite muno. Muno. Na ni wonire twa muthaitha, twa muthaithire kuri riwa inene muno. Tuga gutikiri uhoro ni ngumwonia ni ndona na ni nginya inyu ni muriirwo na kaida gatari kanene ni mukuigwa mururumo wa gikuyu gicemanitio uguo kiriirwo ni turaigwa nginya ndeto ta ichirario ciaga cegwa na kidiki ni ukuonia ni tuguciaria muno to ni kuri haria ruriri rurakirira tutirenda kugutahia ndeto imwe guku tondu ciana ici uria ni kidiki maredo mahurithanio na gachagua nigetha rurirwo ni kihagutonyerwo ti kidiki urethwo ti gachagua raingatwo ni rurirwo rurethwo ria rugwaturanio icio tigacugitigacagua na kidiki gachagua na kuona ni theka cigana ona ni marakoretwo manunganirite makamenyana ti kuri mara ni te kindu tiru tiru tore igatire gachagua ni njagia kinya mwige uto uiga kira muhire kondicho na kondu kuje kuhuti oyo na ni ndi gukoroho ie derire ke bake ya kondu kuje huti ya michuki ndi tuti gukoro na hadiche michuki age kiro kwa kwa chumbe na muye cheta go kwa ruwe kudaga ga ya ruwe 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 Ni sana hero ile ituna dikirito kule gothe muratorerwa na ceceni cio the muratorerwa muthenya wa muthu tikite muno muno uikania na athuri twari uhoro wa maundu ma bururi bururi ni bitu na hero thurathi na mbere aiga ukirunwa mau mau ni twote ne ati bururi uyu ri tiwa mukore ya mweru ni mukore ku cio ragituika mukuru na muthenya wa muthu tikatika ukona apostle na ngakona mugongoni muthenya wa muthu twari uhoro wa maundu maria bururi witu uregariura Karibuni sana athuri. Wewe. Asante. Na mwithayo. Mwithayo. Yes. Eh tuti na apostle. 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 Eh. Mwithayo. Eh ni mwithayo. Yes. Na ni wake na tokire kihogoni ni. Eh. Kihogona gikiri. Eh. Ni Ngai wamurire. Niguo. Nigetha andu othe. Niguo. Ginya Ibrahimu. Ginya Aroni. Ginya Oragan. Ginya Tunyani. Okay. Yiki ni kihogona kiao. Ngotire mundu wa ngoma nego you are right ndo the ngai adu neko haguka mahagukaga yes no mage tikira gucoka ri ngai ni amateithagia no kira gitumaga adu macoke kigongona ini ri kana adu macokerera ngai utari kigongona ri adu ni kigicokerera ngai tikuhonoka gutumaga adu macokerere ngai acha ni kigongona kire kire gya kunjia Bikiyo gitu magandu masyokerele gai. Aha. Todo juhujia utari kikongkona ini. Nebo. Na dugia diri adu utari kikongkona ini. Aha. Niko dika na dira tuwa dire na wuku kia budia. Ni tuwa dire kudu githa kaini. Tukiro weke nikyo kikongkona kia rongoni. Tukia batiwa hara rongoni kitu kiro weke nikyo kikongkona kia. Kia Kristo. Yes. Na kikongkona ni managi. Mwia maeke kakahadu hariko. Kwa huo. Rira gaya na ile kigongona giki ri ajirie kindu kimwe nigo guka andu a mitheba yothe okay na nini ni ngakode matumite na mangigoka ri ukamamukira to ni ciana ciakwa uyo kindu kimwe ni kumenya ati ngai ndari mwana wake wa mugongo kana mwana wake wa nda okay ciana ciothe ni cia ngai niguo ndake nero ringi na muthuri ti awa Ayo maguka guko kiwa. Eh. Igi kutwari kigongona ine giake. Nebo. Eh, ubita madagi. Eh, madagi magigongona. Muri de ya. Mas. Yes. Karibu sana. Asante. Eh, wega. Na ni jitawo mugongoni jogu agithinji. Ndimujiro wa bare ya guthiru. Ikari ya mwagi gacharu ni irungu githaku kia wajiku. Dwa dudu ya gongoni ale ya kunure bururi uwito wa Kenya uwito ni kule ya mwena wanyiri na jikaraga
thema thingira matatu chaka kuria tuheanagira kirira kia ugiku na noku agongoni makunuragiro ari etikiriku na ndachokia galo ni nyuko jita television ini no muthenyo omuthe na muno kwaliria ndikigongona ini giake kia dini ya Kristo yes todo demokiku mwe muku mu Kristiano mukuyo mu Kristiano ogwo ni ugikuyo wabagiraga nigetha Oya la Kristiano oke. Oke. Kristo arokire arame akagirigiri muthenyo ngi. Akora gikuyoha. Ni hari hari kaundu direka gauturia yi. Na kaundu kau nika nika nikarathumbura muno meciria. Tondu bamasi vini wa rurire rwa mugikuyu ri. Ni kuri mihiriga. Mihiriga yothe ni 10. Ndira gukenda muihuru. Ya ya. Mihiriga ino ri ni yari mikana anyita ati kwi muhiriga utagudanaga na uri ungi ya muhiriga ucio utagudanaga na uri ungi ri tau ndungiagudanire na kwanyu andu matingiagudanire tau kwanyu ugurane kwanyu gwitu ya nikio athuri makoragwo mari involved na muhiriga wanyu akori ni go nigetha mwiritu iware ameke ni wagitha kukire kunwa muhiriga ri kunwa dige kidu kiu na gendo guri tugitaga DNA ni nanyita iyo niyo DNA mugikuyo before DNA yukite ri ni amenyaga DNA yes niko niko wo ni wo wari mugiro mwiritu kuhikio ni mwanake wadira chiao nigetha thakameti kae gugakomania tondu ingi wakomeire nigugakia na mugiro na ciana nigaciara gwo iri maitho magonyoku iria ingi iri na matu mari miena iria ingi ni bung'ung'i o uguo we mwana ucio ndagiciarwa rungi tondu thakame iyo ni imwe ni yanyitana koguo wari mugiro uguo DNA ino ri Timothy ngo aturehera ndie ana tarina ndiuka miaka magana meri mathiri magana meri arokira hau ni hodori kiri ya kwake gokira tiri muri kuyunu muriko ni mundu ria wobiro ni ngai riria obirethi akiumba muriko na ikumubigira akimubira kirimaini giake giakirinyaga ni mugikuri uyu Mugikuri uyu na nikyo ahitagwo thiini wa thi inyuĩ mwonaga akĩhitwo Kenya ti Kenya Mugikuri ahitagwo thiini wa thi tondu niwe Mugikuri uyu uguo niwe mwana uria umite mukiha-ini wa Ngai wa Ngai na niwe mundu uria atanetikira guthukio ni muthungu aragia na Ngai one on one akorwo ni ngai ngwenda uthinjire kina na kina akorwo ngwenda nguhe mbura ya kina kira arenda akamuthinjira makaria nake one on one makaria nake ngai wakirinyaga amuthinjira kero ukuthinjira ngoima ewana ona akamuthinjira akamuthaitha baba iria uranjitire no ndaguthinjira nake araikurukirio maundu maria mothe akwendaga nikio Mugikuyu tiganeri warathukirwo ni muthungu ndari ruhara ndari kionje ndari kiugu Mugikuyu gutikindu giake ona kimwe kiari kiuru ng'ombe aciaragwo uria arenda mburi aciaragwo uria arenda ciana ciake ona akorwo ni 70 kuringana na akake uria maigana o ciothe ni ihuanaine gutirĩ kakuhĩ na gutirĩ karaihu ciothe ciigana o ithe tondu ithe ni Ngai nanikio agikuyu tiga ni aya riu amitukanio 1940 uthii na kuu mbere ari urikora uiguo ni mwana wa ng'ania wakorwo ungi wa miaka igana na thate ugakora ahuana uria urakorire wa 93 to nio makirikuo kana igana othe ni mahuanaine na ni maiganaine ni riu aya fataraisa cia thungu kaka ni gakuhi gaka ni karaihu kuringana na ithiru gaka ni kamunuhi kuringana na mitukanio ria twathombocanirio ni muthungu muthungu okaugire gutiri uhoro mind your own business uguo na ungithie na uyu na ungithie na uyu ndiri na uhoro tondu ucio ni DNA nitwona ni kuri DNA niguo acoka gwatuika riu Mugikuyu ri ehe muthungu witagwo Rodi Daramia arahari kuo kumagio kana agĩka ũtuĩria
na kimbera akiandika ripoti ya kiwa ni alikia kudiscover kuri adume ya katakati ni kafururi usio moe gai mahoya la gai na magedi magesira makirana tiriri ni ati ya tugi hota wudu ukia aduasio mariga morano na gai karugano kau nika kuro wakari kama kana ona teo wanida la meyari ete go rodi somebody Ureita, muruani nara sakame ya muruani ni muruaidi. Ukona muruani ukwani wote juara. Iya sisi akwaja, sisi idoni ya macho yetu gina mene matimu makemu waba. Harimu zara faiguru. Namati gichano kama ugeti hivi. Eni. Namakuwa ni niye. Eni. Ndera kani ya muno kuwa baburu wa maitu. Genete muno mukakirira hali ya genete muno. Eni. Todu ni magaru liru. Matobo na makireo ginya doli lichuke chiarithanie na uguku nuno lichiro cho ni mugikuyu ucho ti mugikuyu igine uko ni mwana wa wafura ndio turaga wene mugikuyu uyu ni mwana ti uguo ni mwana wa wafura wafura ole wa cheri 1954 riria nyamu icho cha gati chiarikitu uguku achiara na choweri Ina kenea chialire eno niwe urona mugai noti mugai ni wafura thakame no iria ni mukurui ari mukurui na mirewa ni muga ya tene ni kuimurakarania na kiti ni kuraka ni kabira ni kunotu ni notu uri mugi no wafura mugi kuyu ni mugi kuri uyu mugikuri uyu na nikaretwa gikuyu mugikuri uyu mugikuyu gikuyu na uti mundu ngwita guguthini wathi na uti mundu ngwa no guthini wathi tiga ikweni imutirona ni arabuburire nginya mwani ya mundu one atonaga riu turi ha ito arabuburire Safaricom ni mudhungu yake buburire ano mugikuyu mbesa iratuma mbesa bechirathathi othe Uwe kwa mudu guzo ndekete vengizini wazi ikayula wazi Iti mwwe kwe hiku Mwwe kwe hiku Hei Ni mwure Mwwe kwe hiku Uyo Ni mwure Nekuda tumenya kawuduka unigeza Mudikiriria witu na mtu wedole jide Wabere abe menye Amenye ni mudu wafata Tudodigini mkinye tehadu toke nyarara na toke mela Natuko na totari afata Na hadu tulakinye hadu tulakwa mwehoko Niko na ugashago witu ri ni athie inoka no ri hari twiriga nawe kuria chaka na twasha manye nawe ni wathiete kiabuthia ndikani kiabuthia kani kumwathiete na tumite kiabuthia ge ngute kiabuthia magumwe na magota igongona magota igongona ri aki tuta igongona ri abururi ya bururi ya bururi ubwo agongoni no marute igongona ri abururi ni tuta tuzaitha la ngai ni undu abururi tondu maundu macio rona mariko ti mega acha ni ugwa ti munene muno especially ukirutwo ni mugiku kwa mugiku ni kirumi kinene muno muno ngai arakarite muno muno Ano
ni le twa twa muthaitha twa muthaithire kuri riwa ine na muno twa gutikiri uhoro ni ngumwonia ni ndona na ni nginyenywe ni muriru ndega biyo mutuuri biyo ye mwina ni iguaga ni achokagia mahoya a to ginya toko twi hingite thiku mugwanja twi choka guthuthi jaburiyo yake tabe tume mugumwini atoruga tuthi tumuthinjire ukira atia mugikuyo tadu mugikuyo thaici ri arete gacagu iguru hari mugikuyo rete uhuru iguru hari mugikuyo rete kindi kiguru hari mugikuyo rete mugikuyo mwe bu ameru na ku mugikuyo ana guku guo nyete tugwika kana nyatia mugikuyo ri afatie guikara nigetha tuhote guthina mbere na guikara tuciana cia ithio mwe Ekatuwe bere ya maudu mwaze ni ati mwikuru Togo mwuzo mwazo dekile ni mtu Mutaganyure muno Akaya kuhurujo ni ahurujiro muno Na wikiru mwechirire mwanya Wawiru, warumena, wakumena, na uzura Ona kinyoni kuuraga Mikioro na liuginya makite megachi ya natuhoro Ona makiuraga atumia tuhoro Mwuzo utoduno mwikuru li Bere ijira mwe kuwozi urajigwa ino wa television ino urajigwa aibu alero ni mwe ugoni hadu ini haga ugoni ale agi hadu ini haa ato onyia puru liyo hadu ini haa achia machioze chia dhuri ati mwe kuha uuri tiga kukoroka tiga kuhahama tiga kuhaichira tiga kumena tiga kuira Uihegiteo, toduli mugu kuyo muhegiteo negai. Nori waruliri ruzeru, zainu waduliri mirogwena na inya. Uliumwa, uwe wagigo. Nikuko ukiaria, ukoragia. Dilaria hii itau, na nini nye gai. Toduli mudu murume mugu kuyo muhuano wa gai. Na ginya kini rakia jizu kiroga wewe wa muhuano wa gai. Chiko choreka ni huana gai. Nibuli, thank you mono. Niudua, sigo isio. Dorere kita madairi, ina kaduri na wanya hegete yomuno. Ani meta na kama yeta na kure susu kona duri ni mumera. Na makiranya na kesi ya wana siyo siyo mera siyo kuya kuge. Na magogo na mairua, na magogo na mame tugo. Leoni ya mudogo eto na woko kwa baruhia, mudogo eto urari pomake, urari mune mera. Eta wana tebea na koroga na tebea. Oti mudu tana muwana. Na tebea li. Arali iruwa inena, arali iruwa mirea muno, iruwa lea baruhi ya liyode, arali fagaga. Nyudu mune ne muno. Turukana na mudogo toka shagwa nerega na uko turukana li. Adhuri ya turukana ode mare hamwe, makirea nira na makigena mugabo mwe. Durele uro ruitu rugiri, adhuri todo kire mudhuri, na nigena ga muno nubu kolobit, jitanitio nawe. Na nidegi unudu wako haka nira kuri adhuri. Yeguwa. Ndake ni mungu mungu. Ngue dete toduli muadhiki. Na nijeno uko. Mungu maadhiki lira. Na nijeno uko ginyo kia kikini. Gaino wako tuta hivya. Kiri ya kwa niye haha niya tiriri. Tuge kati ya. Todudila dhili na uko kukwito kisha gini morodila kwa. Ne kore dudu ya dhuli yeko. No dudu yo dhili hamwe. Ni mashaba na gine mararu wa mwe. Wadhi na ikuru loko kwena dudu. No dudu wakura ina bara eho. Wadi mudu kwetu na ibasha kwena dudu, woka na irofi kwena dudu, wadi nyere kwena dudu, wadi kiabu kule kukiginya kututa udayoka iwa kwena ginya buge ama umau. Mwari kiuri ya kwa niya tiriri, tugi kati ya. Adhuri, todudoni ya mwadhe nyoge, adhuri mwadhi kwa shama ni muranyi to murahi giro. No, mudhuri, adhuri ya madha imatiri mahi giro. Yes. Adhuri ya turu kana matiri mahi giro. Adhuri ya baruhi ya matiri mahi. No inyiri ni murahi giro tudu muretiru tashianashia ni mogike. Wamita? Na nigeda kugena kiudugi ya wato mamu hi giro. Deyashi wakadona ni murahi teki nyahari ya wasi ya idi. Kuga adhuri ya manji tuto marekio. Mudhuri mugokoni. Aka toro kwa CID, aditako todo ni marasha mane itie, mugumo ine, kana mokuro inu wanyaga daga. Nyete tu gika, awa, tuge na gika roke mwe, kana netu kuiro ni ukabira, kana netu kugiro ni foridi, kana netu kugiro tutikage guwaya, tuumere adhope ya duri muwabe muumere, muahigiro netu ukakumugira. Wea gamuno. Nyete tu gika. Wea gamuno.
wabere kiuria kiria woria ni kiuria kiria kiagite nunguria no wabere kuiguo kiuria ni wathuri aria mari ethi mari bururi uyu na ni ngai mwega muno tondu ni atonyete gatagati ka ngoro yaku akuguririo guririo akumenya ruriri ruru ni twagite muteteri riu tondu uraigirie kiama kia ndegwa ucio niguo wira wa kia ndegwa ndegwa ni kugitira ndegwa ni kurangira ndegwa ni kumenyerera riu ni kukuku kumenyerera ruriri murwa wa ruingi riu munyitanite athuri na ithu ni tukugia na urugari ni tugucemania ni tugwita tugwita hari athuri tutie twagwita icio ni mburi urarutire ni tugwita hari athuri aria marari uhoro wa ruriri rwa gikuyu wa Kikuyu Council of Elders na muthenya uria tugwita ni uguka ukurekirira gikiario wega kia bururi kahora na ni ukuona hari ukurugamira nawe itemi rio gutemani riega muno ria kurunga bururi uyu athuri tuguthio na mbere na gucokanirira ni twahurunjirwo muno ni muthungu o haria kiambiro otorea guwete na ginyo muthe datigite tondu ngombochi yake na nja na tukonia twake tura ture tukonia turi okuo na tutijithira na ihenya tunitururu ituru ndone twedete bia muno ni tukoroku ni mahuthio makihoragirio makihoragirio ni maguthira no ruri rwa gikuyu tondu riu ni turikitie kurikanira gikuyu miru na mebu na ikamba tukanyita na turari o haria mukuru wa Nyagathanga ati miru miru gikuyu na ebu na andu metagwo ikamba ikamba na na tharaka ni turikitie kunyitana na murari mukuru wa Nyagathanga na tugathinja mburi imwe ya wiguano mukuru wa Nyagathanga na riu nitugucokanira ningi tucoke tukorwo na muthenya umwe o athuri maume kwao na athuri aria angi na athuri aria angi a Gikuyu macoke moke na athuri a kanitha na atumia na ki giothe tuthio tuguthio tugwatanite tugwatanite athuri a kanitha tumagire ii athuri aduire tumage ithuothe tutwetukane na nikio turarianagira mukuru wa Nyagathanga tutongoretio ni Bishop Imathio aya mwari gina na Bishop eh ni Imathio arugamirire no ngwitagwo etagwo wali NCCK oyo karaja na ngimetagwo PC mwega muno Kenya muthuri wendete ugu muno PC kaguthi kaguthi ni uri angi kwa tura turi atakurwaro na nini tondu ni wabata muno acho ni athuri meharirie gucokia ruri na ni rugu kaguthi kaguthi ni wagiririe njuragu ucio dagie daura wona towe ari PC dagie dire mbagie da mira kila moja tiriri moja tete onda njuragu atengirie akira moja kimunyita moko akimira ni achiyo kijana ni kuni ndo nitamalisa ye kaguthi kamugaithia agiuka kijikaria thi tukiaria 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 akijira murari ni ma no tondu ha twina andu matarie gari ta wihitha hithe hani ni mucokagiria ngatho mukamuhoyagira muno ndakarware handu ni na ndienda na ciana cia kiti karware na mutumia kamurugagira kamukimoega aikaikare thi kunyiga ndu tacho marebatara kunyiga ni ndienda ndigu gucaria ujira ni kii gitwaragirwo muthuri ta ucio ni gukuonia ni ukuonia ndio gwake ukumutwarira uthenge ya thubu ithenge ya thubu ithenge ya thubu iyo ni ngutwara anyue thubu ni mwa ni muthuri mwega muno wa bata muno ni acio ni merutiire na njira ciao mwanya magate mathaa mao na mbia ciao makaruta mihuko cia gucokaniriria ruriri gakorwo ni kamucemanio ta kau makagurira athuri cai uguo makanyua makainuka undu ucio uriku ni urathii na mbere na kaida gatari kanene ni mukuigua mururumo wa Gikuyu gicemanitio uguo kiriri ni turaigua nginya ndeto ta iciirario cia Gachagua na Kindiki ndigukuonia ni tugucaria muno tondu ni kuri haria ruriri rurakirira tutirenda kugutahia ndeto imwe guku tondu ciana ici uria ni Kindiki marendwo mahurithanio na Gachagua ni getha ruriri woneke ha gutonyerwo ti Kindiki urethwo ti Gachagua uraingatwo ni ruriri rurethwo uria rugwaturanirwo Gachagua na kuona ni ndeka cigana ona ni marakoretwo manunganirite makamenyana tutiu kuri mareranite kindu tiru tiraingatire Gachagua ni njagia kinyamu gigi gwitwo Uhiga
kira mwere kodicho ni akodo kwe huti oyu na nidi ukoro ho iye deli ya kifake akodo kwe huti ya michuki di ututi ukoro na hadicheki michuki ya kiro kwa chube ya mwere chieta kwa ruwe kwa dalaga ya ruwe ruwe wana irobi ruwe kwa oyu kwa kito ni hachoke ukagia mwere mwega nukunuga hanugaga mwere kunugia utu anugia wana ejoi ni ikara kiu kege mwere ikarari ukajira bakoro hari kindu mugakoro mukifatara kana ni mbeca ni ndu agikaro kira muguikara ni ngaruta gacio ngikaro ga muno tondu riri tondu kya magitihura ga biachara ri omundu aigwa kire angihota guikia ri riu kuritire chara wa wiro ucio na hari muthuri wirutagira muno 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 itagwo munga arutaga indo ciake muhuko agateithiriria wira ta ucio na ni ona ni muthuri mukuru ndari kindu arenda bururi uyu ndari migunda arenda ndari kairi tutaraka arenda ndari nyama ta icio angirirwo na nuthu kiro no ni aguka tu atinde hau na inyua da ruriri ruchoka chokani kone bicho butocho gwetwe mathi tarwa gukura kuria muthuri ucha kurite ngwari da ruriri ruchoka nirire ngi kogo uducho riho na nimugwe kaga muno nyu andu a miaka 50 60 muke nigetha mwe bururi uyu na mutika weta isacho mareto moraga moragitha giechiana muke mumahite matige kuragithia ciana cia ruriri rwao okay that's good nikire kedi ngioria ni atiriri Abo ne kigweto horo wa kahinda ni karoka ka gucokaniria ruriri muhurithania wa ruriri ni kuri ndu arutagirwo igongona tondu kuri ndu maturaga ruriri ririkuo ririrutagwo ririrutagwo ndu tuti tutikinyete kuruta acha tutikinye ndu na ringi konire kwa sana ririrutwo acha ona ringi rutwo mutigane rutiza kariu ritianagirirwo acha mugikuti ani guthingitirwo gutindiko munori muiku ndaciraga kuragwo kwa mundu tondu muiku ndetikitie gwita thakame ya mundu etikitie gwita thakame ya ngoima ni undu wa ngai noti ya mundu ya mundu ndagirwo ni gwitwo mundu ni gwitweta araikari othe agaciririo guri tondu aguciririo gutire tondu ona matihetwo nginya kiamari matire na kuri maguthio kahora tari wona uguo ruri ruracokanira ri maguthi mahititwo mahititwo macokanirio maheo kirira magire nitukwenda magire onao tondu tiganiwe kanu gaka gake kaka kuyaka akigwite wa ngui ringi ni mwiritu wa gikuru kia biu na ni maciarire ciana guku ni tukienda itigwite rithe kana itari nyina havana niku tutige ciro ya mundu angionio thina kiria kia mwico uhuru witu na uhuru ni orire tutiramuigua nginya riria turaiguire akeria thimu-ini na turacoka turamuthondekera keki na handu mberi na andu turaumira kuu turi ngi mu na ndiramenya mundu ucio tondu andu ucio matinaumira hau ni undu wa ateti acio matinathi hau ni undu wa Kalonzo matinathi hau ni undu wa Waititu matinathi hau ni undu wa Maina Njenga marathire tondu marathiite gutinia keki na kameme ni ragitangathite riu Uhuru witu ri ni twamuneire muthingi kugerera kwi mundu ugwitwo Michuki na athuri aria mari ho na gutuika muthingi uyu ndari agucokia ndari auneana process iri nigetha muthingi uyu ucoke moko-ini nigetha tondu ndirona bururi utururikite tondu muthingi ti muneane uria wina muthingi ari nja uguo gutiri mundu ungi ungi in the spiritual world hari power mugikuya atari nayo hari muthingi yani hari kindu kirania na nigetha mugiko age na authority nigetha gwiturenjira ya muthamaki uge niguo nyete tungika ithuĩ tutikuhanyuka ingimugaitha mutikahanyuke ucio ni waruteirwo ngoima na ukineanwo ni agurwo na ngoima ukinengerwo murwo akinyatwo gwitwo na ngoima muthingi uyu twakunengera ugacaria uthamaki wa Kenya na agithi agicaria na akiwona riu muthigi ucio to ni awonire ri ni wagiire muthigi wa uthamaki uri na Uhuru
nikinya akaruta ngoi mawe mwene akeneana muthingi ucho ugwe aruti wakenegerwo na akenebo imaga na akaruta ngoi ma akeneana urio kanegerwo akoro athie akenegerwo na ngoi ma ona elijito ni uhu akinionea uhuru mwenye arute ngoi ni uyo karuta ngoi ma aneane muthingi na koti weri athuri machire ni makuruta ri matiake uta ni undu wa mwana wao ni undu wa mwana wao no gitumini kirikuna ndwane ngagirwo kamo ikamu ndu ni ari bulichi yake ni ari bulichi yake na ginya mate mega iria marate megire na maraya ni marati ile ngi no sirapiga ngi kiki duke kiki nitete bururi na ngihoya muno to ni ngoreto ngiruta magongo na maingi he kindu kiranjokia thutha gikanjira uhuru ri ni aturagia marakara magoro na dire ni ne kuigwa rohoini wakwa kanjira kindu kiu no gitume bururi wage gukorwo na thayu tondu no wo wi na muthigi na muthuri angirakara ena marakara muci wake ni ugiaga na kaundu atadire na tondu niwe muthuri ri uri no wi na muthigi ri e hihi marakara macio make ma mburi ciake kuri o ma gukarario ma kwirwo kina ma kwirwo na ma kwirwo na no kuro ni kuyo gitu kira tebe hanini tondu ni murakara Tiyo kwenye kimwe kiuru duka ni mudu. Tia te duraro takano kaiwa maudumacho mara wukora tu. Meo, todu duka hiyo ni mudu ati mudu nwadhigi za kagiaku. Habiria kutemega ngobe na abuli uzeke. Na ima hiti ni atiriri. Chia temegiru kwa niliwe hururi mugima. Nituguzi kuhira abuli icho, nituguzi kuhira na izaka icho. Nimo tuja na watu unyanite na wenuru chineana ni kuhuge tuwa nakani kuhuli kidi kila mwita kanagi rugu the threat ni ya bitego threat wote kuhu ni gizi kutemeguli ni ya menyaga nwe kiatia na tuwole getini dali na voli kia giagiri jia nacho dalike kuhu ni alina marakara unawigwa kiwa die na uru li ni kanwa nukore imiri ni tuhititie hizi dareli yogi nyagozi uzugumiru wanyi na ichaweli uroga ati ili kiko kia kia ati iku kuhura na aga komena nyuko hizi wako mudu wa ikuwa uzuguma kwa nyuko ikari kugate kuhura na aga komena nyuko uzugumiru na anoru nene mulu uroga ati ili kiko kia kini kiko kia ocho muzuri nyo zijua zijiru waka zijiru waza hizo na ruli nilui harie niluri kogu nu kumudhijira ni azuri azuri mariki na utani nyo zide mudhijira acha dugi zito doku mana doku doku mana buli umanita ne buli harie ni azuri ni azuri me harie na mehigete viku ya makole kanila mele ya gogoni mama togoli ni azuri mule gogo ni mule hafa gogo ni guku ya mudhenya maudu macho mudhenya maharie ina ni guku ya imudu yuri to ndake na muno ni kuigwa to do ana dugi ni makena kuigwa hari ka ndo kuigwa to ni na ni ona ni na ngane te muno ko ro na bata na ari tu mugabo ari ri ndo ito to mu de ja ni ndo ai ya ndo ana ke acho mara ugire mitugo ni ndo achi age to ndo ze no age kuyuri ni tu ku madaiga ni na kuri ngai na tu ni mbe ya age na ediro ni marakara macho ni ye ti athiri ni ti athiri ni na irari guthaka gwake mugunda mugo cho thi Siramia mugunda kiria kingi kia mucho piu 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 ri ruto ri agitura turume uhuru tukimuruma aracoka ratura turume gacagwe turamuruma mundu uyu akorwo gwa ri atiriri mundu ndu ti mugikuyu Yuda atu ya idua kiko turumane Yuda age tuwelie turume oleoge Iti idua kigu Arasho karadi na wuko Digo kweari yake Ya Unerari kuo Ara uga bara ya mau mau dia ruh itu mereka sakit. Masuja, masuja. Ada yang mungkin kau waktu itu mungkin kau waru ini dia wiyadi. Kau lega, no, waktu itu mungkin kau waru ini dia wiyadi. Ata kiri mungkin kau. Ani kiri mungkin kau. Aja dah. Ani naru waru aki. Ibu aku uli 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 regu aki rakenya ni uli kau. Dari. Di sewali kita ka. Timur wanyi na, timur waize. Hivira wamu do waguka watigo tuhura Iti wama mimidi iti ya duguku Hivira ala igwa ruo lwaki Mare collaborators Hivira negeri oyazi na gazani Ni uhuru
Be na ruo. Ari na ruo akiona mwithitiko ari ndi iwanja tu tonda nogeire akendi ndu yingi tu tonda nogeire. Muni wana taraigwa thatumia magikwira thibitari kwaga dawa. Tondu ndai na rita na riu. Ee. Mama si. Ee. Tiriha. Leo mwele wito ni twake na tuma na apostle na tuma na mururi tigethiji ni mugongoni na tukoragwo nake tumurehaga na twamumenyire kuhitukira mundu gitwo ndura wa roige apostle tukenaga muno ni ndi na mundu mage digiuga tutoguthi nape tukufuata ndeto eno na hena kirigiriro o turiko tukiuga hena kirigiriro niki nikyo kyagenia hena kirigiriro ati athuri yes finally ni tugucokaneria athuri kiharo ini kimwe kimwe all the moke na mithigi moyo mithigi gutamanga yure moyaga mithigi na manire na mugambo mwe muge yo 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 atia kare nawe atia kana ure muge koyo goya moko meri na iguru yuge nilete muge koyo Adi boy. Yes. Na gutagiru gwe nige kwirete. The apostle kanitha ni kuria munyumba ini haha turi ni hokanitha kikongona kire. Ni nyumba itako Coffee Plaza. Gorofa ine ya mbere pio. Tumitaga gorofa itoka na gibugu na mitaka gorofa ya mezzanine. Ugioka kuu kuma jumaine ni gorofa na one on one. Tuesday, Wednesday ni gorofa na one on one. Thursday, Friday, Saturday. Nitukoragwo na one on one nitwaragia uhoro wa kirira kiu muthurio ni andutite kirira kirikiri muthurio tigwana ni nguo muthurio nangi aingi agongoni a miaka mirongo ngiri imiaka igana na kuna mirongo tuthiaga nao ona tuthiaga nyumba twaraga makathi tikiria ngaigira harĩa magongonagĩra na ngakena muno na ngona ndĩĩkĩte muno na muthurio gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kwamaanisha onake nĩ atĩĩte maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ tutikwenda kugia tugia na muthutukanio ati uyu ni mukristo ati uyu ni mukiri ni mugikuyu kana ni athuri mauga athuri kana mauga ago yes ni kuri ago ni kuri andu acio mathinjagira ngomi na ni kuri agongoni mathinjagira ngai muthuri uyu athinjagira ngai na muthuri uyu ni tukutindikana nake tondu ni ndirenda muno muno makiria tukinye harĩa tũgũkinya atĩ athuri ngiri ĩmwe ngiri igĩrĩ ngiri ithatũ ngiri ithano ngiri inyanya nĩ macemania kĩwanja-inĩ kĩmwe twarie na mũgambo ũmwe twĩtane twĩte ngai na mũgambo ũmwe na nĩ njũĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgacenjia rĩu nĩrĩo itanya rĩakwa nĩrĩo ihoya rĩakwa na nĩ njũĩ no ngũkinya ndii na mbere na kũhoera na mũhoere mũthuri ũyũ na mũhoere mwanake ũgwĩtwo Bamasi na arĩa angĩ othe mararuta wĩra ũyũ tondũ wĩra ũyũ ndũngĩrutwo nĩ mũndũ ũmwe ũrutagwo nĩ andũ aingĩ mũno nimuranyonie muthenya ungi ni turari kuria kirima gia kirinyaga kugitira kirima gitika gayanio kugitira kirima ti ati turathi ya gugikira security na kundu ki acha ni kuruta magongona muthuri no igwa ni mararutire igongona ku ni marari mukuru ni anyaga thanga kutigerera kumenya atiriri bara de kuikio thini witu ati kindi kinia reho hana gacegwa ni getha turwe ati miru marwe na gikuyu tuti mutigetikire ona mutikone ta ari ndu rekikire tondu hatire no plan irare na plan iyo ni iragoire na ngai witũ atũteithie na thiĩ na mbere na gũtũrathima na mwĩharĩrie na indo cianyu rĩu kahinda nĩ gakinyu getagwo kahinda karĩa getagwo kahinda merũka kahinda nĩ gakinyu ithuothe na indo citũ tumĩre na twambe tũtigĩrĩre athuri aya nĩ moka nĩ matuĩka kĩndũ kĩmwe nĩ getha na ithuĩ ciana ciao arĩa marutĩte mbũri arĩa marutĩte matarutĩte othe tũkare twĩ hamwe twĩtwo mbũtũ ya athuri aya matũtũme matwĩre rĩu we wa rũingĩ rwe mũno we Bamasi thiĩ na gũkũ we Kenyanjui thiĩ na gũkũ we kona we ũkona nĩ getha tũcokie riri wa mũndũ wĩtagwo mũgĩ kũrĩ ũyũ nĩ ma wĩ mũgĩ tondũ we wĩ rũciaro rũruka rwa Ngai na nĩ ndakũbundithia kĩndũ kĩmwe ũtaroĩ atĩ mũgĩkũyũ nowe waika wamenyete DNA gũkĩra mũthũngũ tũtiagũranaga bamĩrĩ cousins tũtiagũranaga mũhĩrĩga na mũhĩrĩga ũtakwĩ mũhĩrĩga ũtagũranaga tondũ DNA nĩ twamĩũĩ ũguo ndũgoka gũtũimire na DNA yokire BC before Christ ũguo mũgĩkũyũ arĩ kuo before Christ bana sifue sana ndirĩ ndĩragwa ndĩ mũhonoku rĩu we kĩmenyi arĩa magwĩte na arĩa matagwĩte
Thank you. Asante sana. Mwanda ni aromu na adhima. Thayo. Na ni ndacho kia gatho. Na dagaithi ya dhulio the agogoni hali ya mali. Agogoni ya kunuri hali ya meru teile meti tone gai. Ni dhai machokeri ya gatho. Adama gaithi ya. Adamera. Mwe umiririe. Itana limu eti ilone gai mutikari gethe. Ono aliage magu itomoke agogoni. Matikare geto duga yetani ite dakarara gyo. Na hali ya mali ya adhulio the matu ike hokeku. Kia wiku utuchoka nile na jire we hokeku. Ni mwuguri jiriria. Na ajuri mutumia wako hali hali onyiri. Wana kedumu gaithi ya redui nino. Na kameme ini waka. Ni kwa walu igi aposto. Yes. Wana ni mwuzi ni dea huliwa darama. Kwa jisu. Kakena. Adwa shiwa na chia na chia kwa narata hapo. Na adwa leo ze tukura wanao maju uwe. Mwitikire tutuweke adwega. Na by the way, ni mwono ku. Yeni. Thank you. Asante sana. Gio.